Kwa miaka mingi urimi wa mboga ukoretwo uri na umithio munene hari arimi mwena wa Moro, indi kimera-ini giki arimi aya no hathara maratara kumana na thogora wa igoto uria maragurirwo mboga naguo. Mugunda-ini kwa Johnson Gathogo uria ni murimi wa ihinda iraya wa mboga, turamukora na makiria ma aruti a wira 30 magitahira mboga iria ihinda-ini ria kiumia kimwe igukorwo ikigethwo, indi kieha giake kinene ni uria kio giake gigucoka guitangwo thi ni thogora wa igoto uria mboga ici iragurwo naguo, amu ciake aragurirwo na thi wa ciringi 5. Ihinda riri ni tumakite muno tondu mboga ni tucihandite na tugacithakaria muno. Mungirora na uria mboga icio citu ihana kana mboga icio cia kuri ihana, na ni maika maingi ngagicithakaria ngagicitungata na njira nene muno, no kimako ni atiriri ni cigite na thogora wa thi uria tutari tweciriria ati no ciuke thogora tocio. Gathogo hamwe na arimi angi matariirie urimi wa mboga ni uri wira muingi, ona thogora munene ingigakinya thoko. Ungitara expense kamungurwa kau gukaruta haria wakagirire kuma nathari, angikorwo nathari wakagurire ciringi 2 kana guthie ciringi 2 na thumuni, ugiuka ugikahanda ukienjithia marima ugicimbithia mugunda na ukihanda no gika top dressing no kirimira no turaga uhuraga dawa cia masport cia igunyo cia ume besha haria gakorwo gakinyitie na gakokerekeirio ciringi 20 thiini wa kamungura kamwe. Ici ihinda riri turatinangiria ng'ombe kana mburi nona itire na thoko, ona ng'ombe icio ni irarega. Riu ni uturemete tondu itire na mbeca. Mboga ici iragorwo bei nini ta riu marauga ciringi 3. Arimi aya magiritithanitie thina uyu na utonga wa bururi kuhaguka, oro undu umwe na thirikari gwitikiria irio kuma mabururi-ini maria turigainie namo kuingira guku bururi-ini. Thirikari ni tukumwihoya irio ici iroima na nja wa bururi itiganwo nacio nigetha ithuĩ irio citu tuhote undu tungi market. Mwena-ini wake Simon Bogwa uria ni murimi wa ihinda iraya mwena wa Muchorwe guku Moro augite urimi wa mboga ni uri umithio, indi thiko-ini cia ica ikuhi ni wingiriirwo ni broker aria mathukitie mathogora ma mboga. Thina wa mboga ni utukite too much tondu ni watigiirwo market ni yatigiirwo brokers ira cirathi kundu ta Nairobi, Mombasa cirakora kuu mbeca ciina mbeca njega, no cikinya mugunda ri ciratwira mboga itire na itire na bei. Agoka gatua mboga iria nene mboga icio ingĩ ugatigirwo mugunda. Riu ndũngĩhota ku determine mboga icio urahanda ri ukendia mbeca cigana. Ona kuhana uguo mwihoko wa arimi aya ni ati mathogora ma mboga ni mekwambatira mambura-ini maya ma thigũkũ na thukuru ikihingurwo mweri ukite. Ihinda riri ni ria December, mahinda maria tutanyaga gukorwo twina mbia cia indo ta ici uguo. Riu ni uturemete tondu itire na mbeca. Maybe gwikinya January mboga ni cigũkorwo ciina mbeca tondu thukuru ni cigũkorwo cihingũrĩtwo na kundu kuingĩ ni gukorwo kwina riũa. Witikio witu kirio iguru hanini ni tondu ni turagiciriria atiriri hihi December ri inyuĩ mwina kuu matauni maume na kuu aria mudipendaga na ithuĩ ni mugugiciria tondu twi December-ini. Ihinda-ini ria miaka mingi urimi niguo ukoretwo uri gitugi kuri aikari a Moro, indi mwaka uyu no hathara maratara muno makiria aria makoragwo makirima kabici o ari kumana na thogora wa thi uria ikoretwo ikigurwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma turi Moro kaunti-ini ya Nakuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.